Atia kĩoneki-inĩ rĩkĩringĩka ndio kĩoneki-inĩ ngĩringĩka kĩoneki-inĩ kĩndũ kĩrĩa kĩanjũkĩririe nĩ ũthiũ wa baba, ũthiũ tu noguo ndonire, naguo ũgĩthiĩ ũthiũ ũcokete thutha ũguo ũkĩirĩria o karĩma-inĩ. Ndokĩra ngĩmenya nĩndaheo ũhoro, na ũhoro nĩweka atĩa, Mwathani arogocwo. Ndathiĩ thibitarĩ tũrathiaga kuo mũno na Sarah na Ruth na ciana citũ nĩirutĩte wĩra wa gũthiĩ. He hĩndĩ Joshua athire tondũ rĩu nĩtwagĩcenjanagia, Sarah agakinya tene na nĩũrutĩte wĩra mwega mwĩna nyina Ashirũ na Wangarĩ. Sarah nĩwe arakinyaga tene na ithuĩ aya angĩ rĩu mũndũ akĩbarabaria kahora, Reverend Jacob tũgathiĩ ũguo kahora. Hĩndĩ ĩmwe Sarah akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Joshua nĩathiĩ, na athiĩ baba Yesu ũguo augire, na ndiũĩ kana Joshua nĩaiguire, akĩra Sarah akiuga nĩndakena mũno nĩ Joshua gũka na ũcio nĩwe ũkũnjohete. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Joshua yothe athiaga akoraga either baba e toro kana no hĩndĩ arĩa na nĩakoma. Rĩu ithuĩ nĩtũramũmagĩrĩria mũno tũkamwĩra ndarĩ kũndũ egũthiĩ, no nĩ Yesu ũguo anjĩrire hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩkia kũrota kĩroto kĩu ndathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ anjĩrire ndagũtigĩra Ngai na ũtigwo na wega na ũrore kanitha, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩtũgwĩka ũguo family, ciana citũ twĩyũmĩrĩrie. Mũthee nĩarĩkĩtie wĩra, nĩaciarĩte njamba, agaciara andũ mena meciria mega, gatagatĩ-inĩ kanyu twĩyahunjia, kwĩna aini na o mũndũ na mĩhang'o yake. Mũrĩega Mwathani Jesũ arogocwo. Thengiũ tondũ nĩndahe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũthaithe Ngai twĩ hamwe. Rekei twĩnyihie mbere ya Ngai nĩũndũ nĩmũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Nĩ ũhoro wa kũnyiha na kwĩhoka Ngai. Rekei tũhoe. Hallelujah. Tũgũthathaiya rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na roho na Jesũ mũhonokia witũ. Amen. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩgocwo na roho na Jesũ mũkũri witũ. Amen. Baba nĩũratuona wĩ igũrũ matu-inĩ, ithuĩ ngombo na ndungata ciaku tũcokanĩrĩrie gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe gĩtikwĩhithĩire nĩ tondũ nĩũkuĩte baba witũ ũkamũkua nĩgetha ũke gwaku mũikarage nake. Ngai cũthĩrĩria wone ngoro citũ itigĩtwo na ũritũ na mwĩharĩrĩrio mũnene, tondũ rĩ tũrĩ o ndungata hũthũ na nyinyi. Ithuĩ twĩ ciana nyinyi tũtiĩ kuma kana gũtonya, we wiki nowe ũĩ. Twahoya tũhe ũmĩrĩru no tũhe ũcamba Ngai ithe witũ ũrĩa umaga kũrĩ we, nĩũndũ wĩra ũyũ wĩ mbere itũ Ngai ithe witũ ũkĩrĩ o mũnene kũrĩ ithuĩ ngombo ciaku na ndungata ciaku, ona gwata ciana na ciana cia ciana citũ. Tĩkĩra gũtũhe ũcamba ona thayũ. Ngai nĩũrona baba itũ ũrĩa andũ aku macokanĩrĩire o ta ũrĩa gwekĩkire matukũ ma tene. Nĩtuonete ũkĩhingũra mĩrango, nĩtuonete ũgĩtambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci baba. Macio mothe Ngai ithe witũ ũngĩtũhingĩria ithuĩ ndungata ciaku, ona nginya mũthenya ũrĩa baba witũ ũkahurũkia mũrũ wa ithe witũ harĩa ũkwenda tũkamũhurũkia, nĩgetha mwĩrĩ wake ũkomeho nginya rĩrĩa karumbeta gakahuhwo rĩ, baba ĩtĩkĩra maũndũ macio magĩrĩre na magacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesũ mũhonokia witũ. Ũthamaki wothe thĩ na igũrũ tũthamakĩrwo nĩwe Ngai baba na roho na Jesũ mũhonokia witũ. Amen. Asante sana Bishop. Na gĩtĩo kĩnene tondũ arĩa maraharĩrĩria mwĩrĩ wa Bishop matikinyĩte haha, na arĩa moĩ Bishop nĩarendete kũina nyĩmbo mũno, kwendaga tũine nyĩmbo cigana ũna. Makinya haha Ngai witũ nĩgũtũteithia ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Koguo tungatĩri Timotheo, nyĩmbo cia roho nĩiramokaga mũno ona arĩ kũgwari, no cio tũkũgoca nacio tondũ nginya tungatĩri Johana ehara. Nĩ tondũ
tukira ni gutugoce Ngai. Kaviria thecwo na rũĩ nĩ Kaini akĩũragwo. Rĩu nĩanyariirĩkire ngoro agĩaka thabina, na gĩkakĩmũhonokia marĩma akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo. Nĩnjambarĩire ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, irema thĩna bũrũri wa Kaanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Ngai akĩmuonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo. Ngai ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo meciria ũhoti wa Jehova, iria-inĩ itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo. Ngai ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Daudi atwarĩranĩire irio maaĩ-inĩ akĩigua, koria twaruma maguta matheru mũthamaki, akiuga rekwa karũe na njambero akĩrumwo. Ndingĩtĩkĩria njũra njambero magĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo. Ngai ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Isakia kana Mesheka na Abedinego maikio, akenire mũno. Irima rĩra mĩrũthi akĩmĩrota, rũciinĩ akĩrota kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo. Ngai ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Arũme nĩaraithire Jehova mwĩtĩkĩrie, na Saitani atuĩke kĩgongona, agĩtheũra kwa mwĩrĩ maringiuma thakame, na maya ikũragwo ekwĩhoma-inĩ agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo. Nĩnjambarĩire ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Iburahĩmu aiguire mũgambo, Jehova ndĩraoiga atĩa, Jehova akĩmwĩra wĩ mũrathimithia wa thĩ. Aiga othe maikara maithori makoria kueria, gĩkeno gitũ yatwarĩirwo andũ a thĩ mamĩceũrage. Ikaenjire ithima cia maĩ mahoro, iria ivoĩ rĩrokire thĩ, na rĩmangĩaiguire no nacio ithima cia ithe. Aika othe maikara maithori makoria kueria, iria gĩkeno gitũ yatwarĩirwo andũ a thĩ mamĩceũrage. Nĩ ũthamaki wĩtigari ciaguo, Jehova akĩrĩrĩria maithori mao mayarĩrĩire thĩ mothe. Araika othe maithori
nyumba yothe yothe njiri atungati othe aria me thiini wa mucemanio uyu twititwo ni baba witu family othe Ngai ni mwega mahinda me mothe na nginya kona uguo gwikaire wikarite tondu Ngai ni kihoti neka maundu mothe na hinya na uhoti mwathani arogo amen gwenda tu o ndagika ino nigetha hote gucia gukia Ngai na tondu twaina rwimbo na tuga andu aria athingu ni kuri hindi makakorwo makiara tariuga na makara maona makinya gitine kia Ngai kia unene kuri uria ukoragwa githama iguru na kuri gwe turetite ati baba witu ni akoretwo ahurukite na agathie na agatuika wa kuona handu ha kuhuruka ona ciume iguru iria ikoretwo ikiuria aya maumite ku ni irori ngoria undu wa Ngai aumite ku ni tondu ni aragicaina utariuga uguo ni gwikira baba gwitikaniria ni tondu ni ndungatira akiwite bara nene ona gukorwo eshija munene muno thiini wa uhoro wa witikio ngirugama haha kira kingituma Ngai akorwo anyoneire kanya tondu Ngai wanyonera kanya agakwaria ni guthima thimona ndingiagociwa igire ingiaria
no ukorwo ringi gatagati-ini ka andu aingi aria me haha manatungana na baba itu muno magaikarania nake thi makaigua utonga muingi urari rurimi-ini rwake rwa ciugo arari murathimi urarathimaga na ndarathimagira mundu ni tondu wona wathie kuri we angiratuire kwirwo ni Ngai rathima mwanake uyu no nginya arathime rathima muthuri uyu kana mutumia uyu no nginya murathime na nigutia Ngai muno tondu ona ngirugama nie ni ndirakoretwo ndina mweke makota guthie he baba na ngakorwo thiete tu na akanjariria ro ciugo na no njuge ciugo cia iria baba aririe hatingaga kiugo kimwe gitumite nginya haria ndi haria andu anini angi magikorwo me hakuhi na niĩ njane yakwa ya uthinjiri nyambe heane hau itanathoma karagu itanathoma kiugo kia Ngai njane-inĩ yakwa ya uthinjiri mutungatĩri Sir James nĩ ũkũmenya ũguo Kĩbeni Njũthĩ akũmenya ũguo njane-inĩ yakwa ya uthinjiri Gatuthu no amenye ũguo Ngai nĩ ahete ndũmĩrĩri akanjĩra mũndũ ũrĩa ingĩthiĩ njethe anjigĩrĩre guoko na ngimaha ngĩthiĩ nginya oro kũrĩa Bahati na ngĩthiĩ ngĩkora baba ngĩturia maru ngĩmwĩra ciugo iria Ngai arandũmire nacio na akĩnjarĩria koguo na ingĩkorwo rũgamĩte haha no menye no Ngai ũrarĩrĩria kuga atĩ maguta marĩa baba aratungataga namo nĩ akĩmagaĩria andũ aingĩ akamagaĩra akũrinũ na akagaĩra nginya andũ atĩ ona niĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri Timo no nĩ ngwĩraga ngakwĩra gĩthomo gĩkĩ ndwakĩo no harĩa itohete gĩtambaya tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ndanamũigua na ndũma na rĩrĩa ndathire kwĩ baba ndathire ngĩmwĩra ciugo icio ndambĩte ngakinyĩra Kibe ngamwĩra ũrĩa Ngai anjĩra ngiuma hau ngĩkinyĩra Cege na rĩrĩa mũico Ngai agĩteithia na Cege akĩndwara nginya kwĩ baba na ngĩthiĩ agĩkora mũthĩnjĩri ndungata Ngai harĩa agĩkora mena baba na ngĩthiĩ na ngĩmera ũrĩa Ngai andũmĩte na gũtirĩ ũndũ ũngĩ baba ekire tiga kũndathima na kũndathimĩra ũtungata na no njuge harĩa nginyĩte nĩ Ngai ũkinyĩtie nĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ wa kũgocerwo Ngai baba arogĩa na kĩhurũko kĩega na ũtheri wa hĩndĩ ciothe ũmwarĩre nĩ tondũ Ngai witũ akĩrĩ hamwe nake nĩ ngwaria ciugo ndathoma nĩ kũgeria kwĩyũria mũndũ ta ũyũ ciake tũngĩaria irĩkũ tondũ nĩ kũrĩ andũ makuaga na nĩ kũrĩ andũ makomaga na arĩa makuaga nĩ kũigua tũigua nĩ kũrĩ mũtino ũhanĩkire andũ magua barabara-inĩ mena ngari na makoma makua na matinahota kwekerereka nĩ kĩndũ kĩngĩ gũgatigwo kĩrĩro bamĩrĩ ĩkĩũria wega mũno makĩria ndanatiga ciara ndanatigarĩkia kũrera kana thĩinĩ wake maũndũ marĩa mothe mageca makorwo meho no mũthuri ũyũ ingĩkira kwaria ũhoro wa baba itũ mũthĩnjĩri nĩ atĩ we ti gũkua akuĩte no nĩ gũkoma akomete na thĩinĩ wake ngagĩtĩkia wega mũno makĩria arĩa makomaga me thĩinĩ wa Mwathani nĩma nĩ magacangarara ta riũa na nĩ kũgereria gwetha meciria makwa rĩrĩa karagwa he harĩa njĩra na nĩ gũkwaria ndagĩka ithano ndarigwo ingiuga atĩa ndekora kiugo-inĩ gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokereria Maathani 34 Deuteronomy 34 verse 1 maũndũ maya mothe marĩa mekĩkaga mũhuro wa riũa tondũ Ngai nĩ wa kĩrĩko na Ngai wa kĩrĩko athondeka kĩrĩko na mũndũ Ngai no age gũthondeka kĩrĩko na andũ ũnyite no athondeke kĩrĩko na mũndũ andũ aingĩ no mage gũthiĩ me kĩrĩko tondũ nĩ kũrĩ magakinya njĩra macoke no ũngĩthiĩ na kĩrĩko kĩa Ngai nĩwe na Ngai ũrĩa mũgatwarana na koguo nĩ ũgakorwo wĩna ihinda iritũ mũno makĩria tondũ nĩ ũkonaga nginya andũ angĩ ũrageria kũingĩria kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku na Ngai no magathiĩ magagũtiga no nĩ ũgakena mũno hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu gĩgaciara matunda na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gũkĩonaga mũndũ ũrĩa warĩ nakĩo tondũ nĩ kwenda kwaria ciugo ici na ũgĩ mũno nĩ ndungata etagwo Musa thĩinĩ wake ngwatanĩro-inĩ yake na Ngai nĩwe wetirwo akĩgwo nĩ gũgũtua mũtongoria rĩtana rĩake rĩaumanĩte na Ngai kũmũthura na kũmwĩra ngũgũtua ũtuĩke mũtongoria wa gũtongoria ciana ciakwa nĩgetha igakinya bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro akĩheo wĩra nĩ Ngai nake akĩmwĩra ndĩ o mũndũ wa ngoro hũthũ na namba 2 ngĩaria mwarĩrie wakwa rĩ ndũhana wa andũ arĩa angĩ wakwa nĩ ũkoragwo wĩ special kidogo tondũ ndathiĩ kwaria nĩ ndondoiraga no Ngai akĩmwĩra ingĩthondeka kĩrĩkanĩro niĩ na ndungata gatagatĩ-inĩ gakwa nginya kũrĩa akarũgama mĩcemanio-inĩ o ĩrĩa yothe agakorwo akĩrũgama nĩ niĩ ngakorwo ngĩmũhe hinya na ũhoti wa gũtungata na ndagĩka ĩyo no tũhũthĩrie tuone mũndũ ũgwĩtwo Musa gwĩtĩkĩra kũingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ mathire anjane ya kwambata gũikũrũka gũthiĩ werũ-inĩ na mathĩna marĩa mothe makoragwo no ndarĩ hĩndĩ atigirwo nĩ Ngai na nĩ gwĩtĩkanĩria atĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ngũkiraga harĩa ngageria kũruta nginya mbica cia hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte kũu kĩgongona-inĩ ngonagia arĩa atuma nao hau ngũgeria kuonia andũ harĩa ngamera tonai baba athire agĩtũikaria thĩ twathiĩ mahoya agĩtũikaria thĩ akĩanjĩrĩria gũtũhekerera atũhekerera atuonagia ũhoro wa kũrĩa tũkarĩkĩrĩria na gĩtũmi gĩa gũtuĩka mũthĩnjĩri nĩkĩ agĩtũruta mĩtugo na agĩtwarĩria mũno agĩtwĩra ndungata cia Ngai mũngĩgakinyia mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ kwenda Ngai akamũteithia mũno nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩanyu na Ngai gĩtikanakinya mũthenya ũmwe gĩkora no mũthĩ no njũke haha gũcelebrate mũtũrĩre wa mũndũ ũkomete tondũ ndakuĩte
njuge wega muno makiria thiini wa miaka iria mingi nayo aingi ni kwiriria tureririte tugakinya na tukahoya Ngai muno no we ni akoretwe na ihinda ria kuona akona andu magituika nionete andu anene haria ngurikana muthenya umwe our former president wena mundu uria wahotire kumwigirira moko emukurino na ngukira ngatirikania andu acio ati ndirikanaga mbica iyo wega muno makiria kiharo giothe kiihũire munene wa bururi agaturia maru o kuria we munene wa bururi guturia maru nigetha hoerwo ni mundu ni undu munene muno no ndu ucio ndwikikaga no muhoere ikaire thi no muhoere arugamite no aturitie maru ndu ucio ukorwo muritu muno no ni atiriri ni agire kanya tondu kirikaniro-ini kia Ngai kia wira uria muhete nginyagia ndagika ino no uratuhunjiria ona kurugama turugamite kira giatuma tucemanie ni tondu nituramenya ni njamba ya witikio itikiritio ni baba yambatethie kirima-ini ithie nigetha igacangarara otariua na yakora ciumbe iria ingi ciothe ikomete no ikamiuria urathuraga ku tondu mucemanio wa matu-ini no nginya wikike mwathani arogocwo tondu ti gukua akuite no ni gukoma akomete gatagati-ini ka andu aingi me haha ngwiraga tutuga mwina atiriri nitakiri ndona mundu ta ucio karangu mundu ureta Ngai akamucamoni magaikarania nake reke ndimuganire haha agacamoni Ngai tugathie twetereire ati twire gukira itohoe ukorioria Ngai weko ndugiuke na ciana ciaku ni ciukire ndicire atia ni tukwaragia nawe hindi twathite mucii twathie kumukora ciugo ciario icio why tondu irari ndungata na irari ndungata thure na irathuritwo ni Ngai ni tondu wa family athĩnjĩri na arata aria muthenya wa muthe mokite. Thank you, karibuni sana familia. Ni tondu wa family athĩnjĩri kanitha arata aria iothe tucemanitie haha kindu kiria tungenda kwiruta no kindu kimwe we gatagati-ini gaku ni gukua gakua kana ni gukoma gakoma tondu baba witu korwo no tukire twarie o iothe twaritie no tuge ni kuhuruka hurukite na kuhuruka gwake ndanahuruka atonete maandiko mekugaga atiriri nigetha ndigagituke ndakeria maandiko na ndina mathoma thiini wa ibuku ria Deuteronomy 34 verse 1 maandiko marauga atiriri na riri Musa akiuma werũ-ini wa Moabi akiambata kirima-ini kia Nebo agikinya o gacumbiri ka Pisiga karia kari na mwena wa irathiro wa itura ria Jericho nake ari hau Mwathani akimuonia bururi wothe wa Gileadi o nginya itura riu ria Dani riria riari mwena wa na rugongo. Kiria gatumanye ni guthoma maandiko maya nigetha Ngai oe Musa amwambatie eta ndungata atigiria andu aria angi othe ari mutongoria watongoragia andu aingi a Isiraeli no thia kimatiga agita ndungata yake tondu Ngai niaciraga na ndungata ciake riria andu matariho agita ndungata yake etagwo Musa akimira ni tukwenda twambatanie nawe o nginya-ini kirima-ini kia Nebo na riria mambatire maandiko marakira makauga akimuonia mabururi maria mothe manjanitie nake mekirikaniro kuria mwirite ni agakinyia ciana cia Isiraeli ni tondu waku kuria mwirite ni ngahotana ni tondu waku ndatigiria atamuonetie kihoto andu aingi ni maugaga ati Musa ndakinyire no reke ndimwire kihoto-ini kia Ngai na uhoro wa kirikaniro-ini giake ni amuonirie tondu kurwa ndamuonirie wira uria wothe Musa arutite ukiatuikite wa tuhu koguo no nginya ngiamwetheire handu akumũrũgamia a viewing place handu ekumuonia muonie rũthĩrĩria Taru ithuĩ tugomanĩte nyũmba-inĩ ĩno no tũngĩrũthĩrĩria kũrĩa nja no tuone manyũmba koguo hinya wa maitho ũngĩkinya nĩ tuonete na nĩ tũkinyĩte nigetha kĩrĩkanĩro kĩhinge Ngai akĩambatia ndungata yake kĩrĩma-inĩ kĩa Nebo akĩmũrũgamia akĩmwĩra ndĩrenda ũrũthĩrĩrie wone ndĩ mwĩhokeku wĩra ũrĩa ndakũheire wa ũtungata tondu rĩu nĩ ũrĩkĩtie nĩ ũkinyĩtie andũ ũhoro-inĩ wa kũingĩra we tũtanathiru nawe tondu tũgũcoka tũthiru tondu no nginya akũhe toro na no nginya ũkome no nginya njĩtĩkĩre thĩa kerĩa ndĩrakũhete no nginya njĩtĩkĩre gũgũkomia itanagũkomia ngwenda ngwambe nguonie ũhoro wa kũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ũgakinya na njoke nguonie ndarĩ wa kĩhoto atĩ matũũra marĩa nĩmo ndakwĩrĩire ciana ciakwa nĩ ikagaya baba witũ nĩ gũkoma akomete no Ngai nĩaratigire amwambatia kĩrĩma-inĩ kĩa Nebo aramuonia aramwĩra atĩrĩrĩ nigetha wĩtĩkie nĩ ndagũthurĩte wĩ ndungata nĩ ũtungatĩte andũ mĩaka mĩingĩ nĩ ũtungatĩte athĩnjĩri ũgatungata kanitha ona ũgatungata bũrũri no rĩu nĩ ngwenda nyambe nguonie atĩ rĩu we ũtungata-inĩ wa wĩra ũrĩa ndakũhete nĩ to ũrĩkĩtie ngũkomie ũreka nyambe nguonie na ngwĩciria me kĩrĩma-inĩ
nigetha atuike ni kumuhurukia aramuoria aramwira ruthiriria nginya ruciaro rwa nda yaku ni matuite athĩnjĩri tawe koguo nyũmba yaku ndikahora tawa ruthiriria kanitha kwina athĩnjĩri nao ni makoretwo kuo koguo nyũmba yaku ndigathira tawa ruthiriria wone ni ndiragutigite wi murugamiriri wa kigongona bahati yothe ni urarugamirite kahinda karaihu wirorere wone ati ndia kuhenirie ngiguthura nduike ndungata tigukuraga ngukuraga no ni gutuma ngutuma ukome noguo niguo kuhanikite kwi baba itu ithuothe twi haha tungirwo twandike rugano tweheretie family o ithuothe no twarie kuringana na uria baba ana kuhutia muturire-ini waku ndakwira nie nikire maitari no thiini wakwa ni ndahotekekire mutungatiri cigana muira ni ndamwirire ngimwira Ngai anjira itanatuika muthinjiri wa mbeu njoe undware kwi baba akanjigirire moko acoke ahekiria ndi thiini wake akangae ithuothe twi haha either na kuhutia ki family either na kuhutia ki muthinjiri baba ti gukua kwite no ni gukoma arakomire arikia kwaria mandiko macuraini wa keriri nigetha ndike tondu gwehetwo ndagika ithano mũraini wa kerĩ arauga atĩrĩrĩ bũrũri wa Nafutali bũrũri wa Efraimu wa Manase bũrũri wa Juda o nginya iria rĩa Mediterranean rĩrĩa rĩ mwena wa ithũĩro na bũrũri wa Juda wa mwena wa kĩanda ona nginya bũrũri ũrĩa mwaraganu kuma Zoari nginya Jeriko itũũra rĩa Mĩkĩndũ thutha ũcio Mwathani akĩra Musa atĩrĩrĩ bũrũri ũcio nĩguo nderire Abraham Isaac Jacob ngiuga nĩguo ngahe njiarwa cianyu bũrũri ũcio nĩ ndareka ũwĩonere no ndũkaũkinya na ikinya nĩ ũndũ ũcio rĩ Musa ndungata ya Mwathani agĩkwĩrwo kũu bũrũri-inĩ wa Moabi o ta ũrĩa Mwathani oigĩte arĩkia kũmuonia mĩaka ĩrĩa tũkerwo tondũ nĩ tũgathomerwo twĩrwo mĩaka na tũrecirĩria ndĩkwaga gũkinya 100 na nĩ gũka hau ĩkinyĩte ona angĩkorwo ndĩreka gũkinya 90 mũthuri ũcio rĩrĩa twathire twathina na tugĩte twathiĩ mahoya andũ a Ngai heane karũgano kanini tugĩte twathiĩ mahoya kanitha-inĩ no twakinya kũu tũtiahoire twakorire tũgĩkire tondũ tuonire waingĩra na kanjũ akĩamba akĩruta kĩremba kĩiga thĩ agĩtwĩta ciana rĩu agĩtũikara haha tũtwĩte tũrĩ athĩnjĩri na nĩtwĩkũhoya agĩtwanjĩrĩria kĩrĩra agĩtũtindĩka andũ a Ngai tuonagia Leston iwe ĩrĩthira thaa cigana nĩ tondũ nĩ ũramaka nĩ tondũ arakiraga kuonithia ngwĩraga Toni nĩguo ngwĩraga Toni ngamwĩra ũcio nĩ mũthuri ndakorire atĩ mĩaka yake aratwĩra atĩ he mũthenya akomaga hekarũ-inĩ every week akomaga hekarũ mena athuri angĩ na ithuĩ mũndũ wa Ngai mathaa merĩ matatũ mana thimũ nĩ ũroria kana WhatsApp nĩ kũrĩ mũndũ gwethire niki tondu ndungata icio cietitwo na ritana rĩa Ngai ngũhoya njugire ũũ ngoro-inĩ ciothe cia kĩbamĩrĩ ngoro-inĩ ciothe cia kanitha ngoro-inĩ ciothe cia arata no tũkorwo tũkĩigua nĩ tũruthĩte no ũrĩa ũhurũkĩte o ta ũrĩa twaina rwĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ magacangarara ta riũa nĩ tondũ wa ũthingu wao harĩa baba witũ arĩ kĩrĩa tũngĩmũhoera no acangarare tu nakĩo kĩhurũko kĩrĩa Ngai ekũmũhe gĩgatũma ona ithuĩ mũthenya ũmwe twakinya agatũtũnga ta andũ acio ciũmbe icio ci igũrũ itũngaga andũ arĩa athingu Ngai aromũrathima na mwĩke wega baba witũ nĩ kũhurũka ahurũkĩte na Ngai amwĩke wega reke tũhoe Mwathani twagũtia nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe we ũnyitĩte kĩanjĩrĩria kĩa matukũ na nĩ gũkoragwo na kĩrĩkĩro gatagatĩ-inĩ ka haha nĩ ũheaga mũndũ mũtũrĩre wa gũtũra amoka matua ndungata matungatagĩre andũ na matungatagĩre bũrũri ndungata ĩno ũrĩkĩtie kũhurũkia Mwathani wĩra ũrĩa wamũheire rĩtana rĩrĩa wamwĩtĩte narĩo nĩ tuonete Ngai akĩrĩrutithia wĩra thĩinĩ wake aciarĩte njamba thĩinĩ wa kanitha arerete njamba thĩinĩ wa bũrũri atuĩkĩte njamba gatagatĩ-inĩ gake rĩ Mwathani ona korwo nĩ kũko angĩũka haha tũmũne microphone angĩaria uge nĩ ndĩkĩtie wĩra wakwa kĩrĩa njĩkĩte rĩu nĩgetha ngahurũka hamwe na baba nĩ ngũthiĩ thiĩte ngakoma na ngahurũka nĩ twahoya bamĩrĩ ĩgĩe thayũ twahoya kanitha ũgĩe thayũ twahoya bũrũri wothe wĩtĩkĩre atĩ ndungata ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkoma na ĩkahorera na rĩu kumania na ndagĩka ĩno Jehova mĩbango ĩyo ĩngĩ yothe ĩngĩkorwo ĩho Mwathani we nĩwe twehokera tuoka thejani ya kwanjĩrĩria kũmũhe a good send off kũmũtwara harĩa agathiĩ ahurũke nĩgetha Ngai wa kiugo ciugo cia kwĩhinge na tondũ Mwathani Ngai wa kĩgongona nĩ tũĩ ngoro cia family rĩngĩ nĩ iritũhĩirwo ndahoya we ũhonagia ũhonie ngoro ciao naguo kanitha waku Mwathani ũhonie na ũhonie meciria maitũ nĩ twagĩgũtĩĩa Mwathani na tũgũgũtĩĩra nginya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ mĩaka ĩrĩa ũratũheire nĩ tũronete kĩndũ kĩa goro na gĩa thahabu kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wa baba witũ kwenda-inĩ kwa Ngai Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahona twacokia ngatho tuge amen ona we ngũkũhoera ũtungate mũno na ũgakinya mĩaka ya kũhurũka ndũkanakinya mĩaka ya gũkua andũ arĩa makuaga nĩ arĩa makuagĩra bara-inĩ nĩ arĩa makuagĩra mĩtaro nĩ arĩa makuaga na gũkũ marwarĩte mĩrimũ mĩingĩ ĩkamanina na ĩkamatindĩka no arĩa makomaga nĩ arĩa makomaga metha-inĩ wa Kristo Ngai arohe baba witũ kĩhurũko gĩtathiraga tuge amen thank you Asante sana. Tulikuwa na mambo mengi. Poleni sana family. Mhudhurio miaka mingi
atuĩkire mũrata witũ mũno na mũrata wa andũ aingĩ. Twanathiĩ kuo agatũhoera mũno, toguo Bishop Oiga nĩ mũthuri ũratwendete na nĩ mũthuri tũrona matunda ma wĩra ũrĩa mwega arutĩte. Ndĩraririkanaga ona kwĩ hĩndĩ twathiĩte kwarĩ gatene, tũthiĩte igongona rĩarĩ kũrĩa mũciĩ mahoya-inĩ, akariganĩrwo nĩ rĩtwa Karangũ, kwarĩ tene, ambire akĩrũgamia nginya ambe aririkane nũũ, akĩũria gwĩtagwo atĩa, na nĩ ndirikanaga Chege arĩ hakuhĩ akĩmwĩra Karangũ. Na wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene tondũ nĩ mũndũ ũratwendete. Mũndũ ũrĩa mararigirie kuonana nake na aramũhoera mũno nĩ Mheshimiwa Njoroge Ndung'u marĩ na mũtungatĩri Peter. Rĩu ngwendaga Mheshimiwa tugeithanio ndagĩka oro ĩmwe tu na Ngai nĩ egũkũrathima. Bwana asifiwe. Amen. Kanitha wa Macakaya mũrĩega. Niĩ hatirĩ ũndũ mũnene ingiuga tiga njugire Ngai ahe mũthee witũ kĩhurũko kĩega. Rĩrĩa tũrarĩ kuo na mũtungatĩri Peter na Chege na Mheshimiwa Sarah, mũthenya tũririkanirie ũnini witũ ũrĩa marĩ na baba witũ Bishop Musagu kũrĩa Mathare na ũrĩa matũrerire na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ atũthomeire Biblia mũno agĩtũhunjĩria na tũkĩrĩa hamwe. Twarĩkia tũgĩtigana. Na Peter nĩ abangĩte macemanie na mũthee tondũ nĩwe woririe nĩenda gũcemania na mũthee wakwa na athuri aingĩ erĩ atatũ akũrũ. Aratũtigĩire kĩrathimo. Nĩ mũthuri mwega. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Korino kũngĩtarwo andũ arĩa ega biũ na gĩtugĩ kĩa gĩthomo gĩkĩ gitũ, Archbishop mũndũ ũmwe wa andũ acio nĩo gĩtina kĩa ũhoro ũcio. Ararĩ mũndũ very honest. Ndiĩ ndona ndiĩ ndacemania na mũndũ honest ta baba wa Sarah Kĩmũnyi. Ndiĩ ndona ana ndiũĩ kana nĩngakuhĩrĩria kuona. Koguo nĩkĩo njugire njũke nyitane na family na nĩtũgakorwo hamwe na inyuĩ mũthenya ũrĩa ũgũcetwo. Nĩngoka. Gĩai na thayũ kanitha wa Ngai. Gĩai na thayũ family. Tũmwendete. Asanteni sana. Asante. Ndigũkorwo haha na ũndũ ũngĩ, ndĩrenda gwĩta mũtungatĩri Peter wa Gatanga nĩwe ũgũtũmenyithia hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka na Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũkandungata. Asante sana Karangu, thank you sana Bishop. Nĩ tondũ wa ciugo njega. Na nĩ ndĩmũgeithie inyuothe na ngiri cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani witũ agocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũka kũrũgama na family. Na ihinda rĩrĩ rĩakorwo nĩ iritũ mũno. No Mwathani arĩ ona hinya. Amen. Rĩu tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ mũno haha. No nĩ tondũ wa andũ aitũ a kanitha ũrĩa mũthee aratongoragia, nĩ ngwenda gwĩtĩkĩria erĩ makĩaria itakĩo Karangũ kũrĩa ũkũmahete. Nĩ ngwenda kwamba kũmetĩkĩria tondũ nĩ mũĩ atĩ baba witũ ararĩ Archbishop na mũndũ arĩ Archbishop githĩ ti kuuga nĩ akĩrĩ na kanitha iria aragĩtongoragia. Rĩu ngwenda gwĩtĩkĩria Bishop nake agĩũke akĩrehe rĩumĩrĩria rĩake na rambirambi ciake nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana Bishop. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Ngoro yakwa nĩ njega ona gwakorwo nĩ ndigĩtwo nĩ baba no nĩ ndĩhokete Ngai ũrĩa aramũrehire aramũkinyia harĩa akinyĩte ũmũthĩ na aramũhurũkia. Niĩ hamwe na kanitha nĩ egũtũtwara kinya tũkinye harĩa guoko gwake athondekete nĩ ũndũ witũ. Ũrĩa ingĩenda kuuga no atĩ twĩna andũ aitũ a kanitha wa JBC tondũ mũthee nĩ akoma, baba witũ nĩ akoma ahurũka, mũtigakomie kanitha. Mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ o wothe abangĩte meciria-inĩ kana ngoro-inĩ yake ũtatwaranĩte na ũrĩa
baba witũ arendaga menye nĩ atĩ ũhoro ũcio gũkorwo naguo nĩ waku. Ĩtĩkĩrai mũngĩenda na mũngĩtĩkĩra, tũnyitane ithuothe tũtwarithie kanitha ũrĩa mwathani wĩra arĩa mũthee arakinyirie wĩra, tũthiĩ kinya ona ithuĩ tũrĩkie nĩgetha tũkaina rwĩmbo. Atheru marĩkia wĩra, watho nĩ mambate igũrũ makamũkĩre mũcara muoyo ũrĩa maigĩirwo. Na nĩ ũgwati mũno ũngĩthiĩ ona bengi kũruta ona ũkorwo ũkuĩte kĩbandĩ gĩaku na gũkorwo ndũrĩ kĩndũ ũigĩte kuo, ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta kuo. Twĩ mũgũnda tũkĩhanda, na o kĩrĩa mũndũ ekũhanda kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ ariũ a ithe witũ Ngai ndangĩnyũrũrio. O kĩrĩa mũndũ ekũhanda nokĩo akagetha. Kĩi tũhande maũndũ mega marĩa mangĩtũma kanitha wa Ngai ũtũre, nĩgetha gũtikanerwo kanitha ũyũ wathũkire rĩrĩa mũthuri ũyũ akomire. Ũrĩa ũngĩka nĩgetha kanitha ũrũgame ũkĩra wĩke, tondũ kĩrĩko kĩu nĩ kĩanyu na Ngai. Ngai wa muoyo mũrathime. Tagwo Johana Wĩrikare ithe wa Joshua, na matua ma ngoro yakwa nĩ gwĩka ũrĩa mũthuri ũyũ arekaga. Nĩwe wanderire na kiugo kĩa Ngai, nĩwe warũgamĩrĩire ũhiki wakwa, koguo nĩ baba na nĩ na njĩra ciothe kwenda kuuga atĩ mũngĩtĩkĩra Ngai amũteithie mũtikareke wĩra ũyũ ũgwe. Na tondũ mũndũ angĩteng'erio oragwo, ona atonye gwakwa arĩa mekũmũteng'eretie, ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ korwo wahota mweherie ume nja ya kĩhingo gĩa gwaku, akoragĩrwo na kũhunja thakame ĩyo ndĩgaitĩrwo kũu gwaku. Na ithuĩ kanitha ũyũ wa JPC harĩa hothe warũma, nĩ wega ũmenyerere niĩ nawe, ũngĩkagwa ndũgakorwo atĩ wagwĩrĩire guoko-inĩ gwaku. Ngai amũrathime. Thank you Bishop. Ndamwĩta tondũ ararutithanagia wĩra hamwe na Archbishop, wĩra wa ũtungata na wa ũthĩnjĩri, koguo marakĩrĩ hamwe nake hakuhĩ mũno. Na rĩu nĩ harĩ na mũtungatĩri ũrĩa maratungataga nake gũkũ Nairobi, nake nĩwe ngwenda gwĩtĩkĩria nĩgetha oke arehe rambirambi ciake kwa ũkuhĩ mũno nĩgetha tũhote gũthiĩ tũtirihĩte. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona niĩ nĩngũcokia ngatho ndĩ mbere yanyu, na nĩnguga Ngai nĩekĩte o ũrĩa kwagĩrĩire, ona akorwo ngoro nĩkĩgĩa na thĩna, na nĩtugaga atĩ no matu-inĩ na no matu-inĩ na nĩtwendaga, no hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ kũgĩa na thĩna wĩho ũthĩnagia ngoro. No rĩu mũthuri ũyũ mũkũrũ rĩrĩa tũrarĩ nake aratwĩraga atĩ ithuĩ tũrĩ ageni gũkũ na agendi, na nĩ aratwĩraga atĩrĩrĩ, andũ othe rĩ mahana nyeki, na agagĩtwĩra atĩ andũ othe mahana nyeki, koguo tũikarage twĩharĩrĩirie atĩ gũkũ tũtigũtũra mũno. Koguo ihinda rĩake nĩrĩo rĩrakinyire, no nĩ aratũmagĩrĩria agatwĩra nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ twarehire, koguo tũigage ũtonga witũ matu-inĩ kũrĩa indo itangĩrĩo nĩ memenyi kana igĩe na mũici ũkũiya. Rĩu ũguo nĩ aratwĩraga mũno, nĩ ũndũ ũcio ona arĩa twatigwo mũririkane ũguo ciugo icio ciario haha nĩ Bishop ũcio uma haha auga atĩ twĩ mũgũnda rĩu nĩ kũrĩma tũrarĩma, na kĩrĩa ũkũhanda no kĩo ũgeka atĩa. Rĩu kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo ũkagetha, na Ngai atũteithie kũngĩrĩkĩrĩra wĩra ũyũ wega toguo wambĩrĩria rĩu. Ngai nĩ agũtũteithia mũno na nĩ tũgũgĩtuĩka kĩonereria kĩega. Yai na hinya ona inyuĩ matigwo nĩ mũthuri ũcio, tondũ ũguo nĩguo aratwĩraga atĩ njĩra no yo na hatikĩrĩ njĩra ĩngĩ ĩtemetwo. Korwo nĩ gũthinĩkanio nĩ mũndũ nĩ tũngĩanyita na moko tũmũrie, no rĩu Ngai ndoragio kĩũria. Gĩai na thayũ na mũmĩrĩrie. Marĩtwa makwa nĩ Elijah Harrison kana Reverend, na ndĩ mũhonoku. Tũratindaga nake na rĩngĩ maingĩ tũkarara nake. Thank you. Mũhũrĩre ikaro kega. Ũcio ũrarĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa mzee, na nĩ thikũ nini mũno ngĩrathire ũmakore matarĩ nake, koguo arĩ ta mũtirima wake, kwa niaba ya atumia arĩa maratungataga hamwe na mzee, tũkwenda kũrehe nyina wa Shirũ arehe rambirambi ciake nĩgetha tũthiĩ tũtirihĩte ũguo. Karibu sana mama, na tujitie nguvu kwa sababu ya familia. Asante.
Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndirona moko maingi mari thi. Na gutire mundu utari nakuo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Elizabeth Wambui wa Kamau na nĩ nyenda Jesu. Na andũ aingĩ nĩ manjĩtaga nyina wa Shirũ na noguo wega. Na ũhoro wa our Archbishop tũtingĩtĩkĩra kũwaria tondũ tũngĩwaria ndaraigua. Ona tũngĩambĩrĩria haha twambĩrĩrie kũnyorokia kũnyorokia wega tondũ twĩna maũndũ maingĩ ta niĩ rĩu ndĩ mwarĩ nĩ ũranyona ndathiĩ hau kĩrĩa ũrĩa wothe tũraragia na ũrĩa maũndũ macio mothe matingĩtũteithia tondũ maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga gũkũ twĩragwo nĩmo mageka atĩa, nĩmo magagũtongoria. Ithuĩ tũretĩkia atĩ nĩ mamũtongoretie. Bwana asifiwe. No he mathiko twĩrĩga marĩa ngwĩciria ona nĩ tamo ma mũico na atwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ũtaretigĩra gĩkuũ. Ũguo ithuĩ rĩu niĩ ngĩenda kũmwĩra tũikare twĩharĩrĩkĩte ũrĩa we wendi wake ũrarĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ oigaga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũhana ta kĩro. Tũhana ta kĩ? Ta kĩro. Atũroraga ũguo agatwĩraga tũhana ta kĩro. Ũrĩa ũgwĩkagĩra rũcinĩ ũkona ihũa rĩthakarĩte gũthakara. Rũciũ kĩroka gũkora ũgakora rĩhana kũira. Ona ndũrarĩenda ona ũthaka ũrĩa ũrarĩho ndũroneka. Bwana asifiwe. Agĩkiuga atĩrĩrĩ Wachirũ tũhana o ta mahũa. Nĩ ũrona ũguo hana, nĩ ũraririkana ona niĩ ndarĩ mwanake na nĩ ndakinyaga ona niĩ nĩ kũhoha hohete. Atwĩra nĩ kũhoha ahohete. Ũguo na ithuĩ rĩ ta nĩ twĩhũgĩre hĩndĩ ĩyo ya kũhoha rĩ. Hĩndĩ ĩyo atwĩragĩra ya kũhoha rĩ gwaku gũgakorwo kũhana atĩa tondũ na ithuĩ tũkinyĩte ikinya tũmumĩte thutha. The family condolences na mwĩkĩre hinya. Mwĩkĩre hinya tondũ angĩkorwo ithuĩ nĩ ũtuonaga tũkĩrũgama Sara na nĩ ũramenya na onani nĩ ũramenya tũtigwo nĩ mũthuri no karĩ kĩũndũ kĩhũthũ. Na githĩ ndũranyona Ngai nĩ andeithĩtie. Ngai ũcio nĩwe ndĩramwathĩrĩra amũtũrie na mwĩkĩre hinya. No nĩ nginya mũkorwo na inyuĩ nĩ mũkũmwenda makĩria na mũkinye nginyo cia mũthee. Nĩ njũĩ nĩ amũhete a lot of mentorship na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega na mwĩkĩre hinya. Na ithuothe ta kanitha na arata tondũ tũrĩ aingĩ twĩtĩkĩre tu ihinda ritũ rĩa kũhoha tũgakorwo tũhana atĩa tondũ tũrahoha na twĩke atĩa na tũme. Mungu abariki. Asante Mama Shirũ, tũmũhũrĩre rũhĩ. Thengio, rĩu nĩ tũkwenda tũtanamba gũthiĩ kwĩ family nĩgetha family yambe ĩgĩtũhe history ya ũrĩa mũthĩ akoretwo atekũigua wega na rĩrĩa arakĩhurũkire. Rĩu ngwenda kwamba gwĩtĩkĩria Chairman Martin Janet nĩgetha nake oke tũrehere arata erĩ a mwena-inĩ wa ũini a family nĩgetha tũcoke tũingĩre mwena wa family. Thengio Mtume Peter wa Gatanga. Mwathani Jesũ arogocwo. Geithiai na wendo wa Mwathani ũtogwo twerwo ojoera igwoko wega to ithuĩ twĩ muoyo. Thank you. Mbere nĩ kũrehera birambi ciakwa kũrĩ mũciĩ ũyũ wa arata akwa na my Archbishop njuge atĩ mwĩtĩkĩre ũguo kũrĩ na mwĩ karibu thĩinĩ wa club ya ciana cia Ngoriai tondũ na niĩ nĩ ngũmuonia harĩa tũikaraga na harĩa tũciragĩrĩra maũndũ maya. Ũguo mwĩyũmie na tũcokerie Ngai ngatho tondũ baba witũ atiga andũ agima, atiga heshimiwa, atiga ciana, atiga kanitha. Mũthĩ ũcio nĩ hiũ na tũbatiĩ kũmũcelebrate na njĩra nene mũno na ciana ici ciake cibatiĩ kwĩra Mwathani wega nĩ tondũ kwĩyo matigirwo marĩ anini ta Martin wa Janet na marũgamĩte wega. Ũguo cokeriai Ngai ngatho na mũkene na mwĩre Mwathani ekĩte wendi wake na mwĩtĩkĩre oro ũguo ekĩte. Nĩ nguoya kamweke gaka nyambe njokerie Mtume ngatho Peter wa Gatanga mũthenya wa ira nĩwe tũrarĩ nake kũrĩa mochari na tũratigĩrĩra maũndũ mau mothe ma Kenyatta nĩ marĩkĩrĩra na tũrakĩrĩkanĩra tũkũrehe mwĩrĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha andũ aya othe na arata na kanitha magĩe na time ya gũka
kũgĩa na mũthenya ta ũyũ mwega, nĩgetha tũcoke tũbange mũthenya wa mathiko na tũbange mũthenya wa memorial na maũndũ matiganĩte. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ kuona aini, arata a family mokĩte, team JCM othe me gũkũ tondũ wa kwenda family ya Archbishop. No nĩ tũkuoya kamweke gaka tu, twĩna chairman wa aini na twĩna mũtungatĩri Pastor Sir James Oashweri, no tũngĩhe kamweke tu marie ciugo igĩrĩ nĩgetha family tũhe o brief ya ũrĩa maragĩthire njane na baba wao tũkĩone mwĩrĩ. Titihega hau ũguo Mr. Chairman Ben Githae nĩnjũĩ ndũngĩagoka ũndũ. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Family ya Archbishop Willy, atungatĩri arĩa twĩnao gũkũ na arata othe a family, nĩnjĩtagwo Ben Githae na ndĩ mũrata mũno wa family ĩno. Rĩrĩa rĩothe ndĩna maũndũ, tondũ ndanakorwo na maũndũ ta maya, ngĩhũka ũguo nĩ nyonaga Chege wa Willy, ngona wa Kĩmunyi, na thutha ũyũ nĩ tũracokire tũragĩa ũrata mũnene mũno na Kibe. Koguo rĩu nao hĩndĩ ĩrĩa me ũndũ-inĩ ta ũyũ nĩ ngoragwo ndĩho, twarĩ oho hĩndĩ ya mam, na rĩu ningĩ nĩ tuoka nĩ tondũ wa mũthee. No njugire atĩ inyuĩ mũrĩ andũ a bata tondũ mũthee nĩ amũmentĩte wega, mũkahota gũikarania na andũ, mũkahota gũikarania na arata, na nginya ona thutha ũyũ rĩu mwatigwo mũrĩ a ndigwa, no tũkũhota gũikarania hamwe na thayũ twĩhokete Ngai, tondũ makĩria ya mothe rĩrĩa Ngai eho nĩ ahotaga gũtũnyitĩrĩra na tũkehocia kĩanda-inĩ gĩake, na Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Nĩ tuoka twĩna gacara tondũ tũrarĩ na mũcemanio tũtangĩtĩrire tũgĩthikagĩrĩria ciugo iria ikwaragio nĩ Bishop Mwangi Zakayo, na tũngĩcirũmia nĩ atĩ twĩhocetie harĩa he Mwathani maũndũ mothe family-inĩ yanyu no mekũgacĩra ona mũthee athiĩte. Ũmĩrĩriai na twĩ hamwe ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ngai amũrathime. Pastor Sir James ndũngĩaga ciugo igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani Jesu arogocwo. Otoguo Martin yauga njĩtagwo Reverend Sir, na ndoka nĩ tondũ family ya Archbishop. Archbishop we mwene nĩ mũndũ ona ni ndĩroĩ na nĩ arata akwa for so many years. Mũndũ ũgwĩtwo Chege na your sister nĩ mũĩ atĩ you have been a brother and a sister to us, na rĩrĩa rĩothe twana form ciama ũini-inĩ wa Daisy nĩ oĩ andũ aya matiĩtigĩrire gũtũtwara kwao ona gũikara hamwe na aciari na kũheo kĩrathimo, because we have done it for so many years. Na nĩ tũkwaragia na Bishop twĩ harĩa nja, harĩa athuri erĩ twetigĩrĩte mũno, na nĩ twaigua kĩama nĩ gĩakinya gĩa gũthiĩ kwao, tũkahoya kĩngĩtĩra, na mũthuri ũmwe nĩ ũyũ ũhurũkĩte tondũ twakinya mũciĩ no nginya mbe kũmũikia ngĩnji ya kĩoho, na ũrĩa mũikarĩte na akamũbanga, na nĩ mũkũhũthĩra ndagĩka 30 mũikarĩte thĩ hau nja nginya rĩrĩa raini yake ĩrĩ mwĩtĩkĩria gũtonya. Wa kerĩ arĩ baba wa Kambũri, nake nĩ atũbangaga o ũguo, but ona tũrĩ anini tondũ rĩngĩ no twakĩgĩa guoya, tũtiamenyaga nĩ gũtũmenta maratũmenta. They have given us the reason to serve, na koguo ndũgamĩte gĩikaro gĩkĩ no ngaigua ndatigwo nĩ mũciari o ta ũrĩa wakwa wĩrĩga kũhurũka, na nĩ matũgaĩire kĩndũ kĩa bata. Ũguo ngwĩra family, you are not alone, we will stand with you. Nĩ mũrũgamĩte ona ithuĩ rĩrĩa tũtigĩtwo nĩ andũ a bata, we will stand with you. Na mũmenye gacuba ka baba wanyu kararĩ kaiyũru gatingĩrekerirwo kĩndũ kĩngĩ. Ũguo kĩrĩa aratigarĩtie no gũtũgaĩra, na nĩ mũkuona kĩrĩa aragaire, rĩu nĩ mũkuona kĩrĩa baba ararĩ after this, tondũ nĩ gũgũka twana tũingĩ tũkuga we have shared from this great bottle. Ũguo poleni na Mungu awape amani. Asante. Tumu appreciate na rohero wega nĩ ngũ request mtume tondũ na team JCM tũgĩe na mũtungatĩri ũgwĩtwo Bernard
present that church tona ke Bishop Ben na umwe wa family ino. Asante. Thank you muno Martin. Andũ arĩa othe me gũkũ, aciari aitũ, ona baba aitũ, Bishop Mwangi, Mwathani arogocwo mũno. Wĩra ũcio ũngĩ nĩ kwega. Wĩra ũcio ũngĩ Mwathani arĩ ona hinya. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno, nĩ tũgũkĩra na timu itũ harĩa tũtongoretio nĩ nene, mũndũ ũgwĩtwo Ibu, mũndũ ũgwĩtwo Sami, na mũndũ ũgwĩtwo our admin, Njoroge James, na nĩ twĩ na wĩra mũingĩ mũno kũrĩa ũrathiĩ na mbere, tondũ twĩna revival irambĩrĩria, no nĩ tũgũtũmĩtwo twerwo twambe tũke nĩgetha tũkĩũmĩrĩrie family ĩno Chege. Mũtungatĩri twendete mũno, ũtũnyitagĩrĩra, nĩ mũrata witũ wa kũrĩa kanitha-inĩ, mena Martin, Peter wa Gatanga, Reverend Sir James, tuge Ngai wa muoyo amũrathime, omĩrĩrie family, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Asanteni sana. Onake tũmũ appreciate tũgĩthiĩ kũrĩkia mĩario nĩ ũndũ wa agenda Bethi tũgĩũke tu, tondũ nĩ wetha ũkĩrũgamĩrĩri wa atungatĩri acio angĩ a mwena ũcio. Thank you. Mwathani agocwo. Niĩ njũĩ guko ũyũ Willy atarĩ mũndũ wa gũtĩĩra andũ maũthĩ, mũthuri mwega, mũthuri ũtaĩ kuga atĩ mũtumia ti mũtungatĩri, tũrĩira ũguo mũtungatĩri wakwa Bishop Mwangi Zakayo. Ona rĩrĩa twĩrĩga matukũ mehota 2 years ago, nĩ atũrathimire na agĩtũrathĩra. Amen. So for me, nĩ ũndũ wa Deacon wakwa Deacon Ndung'u, poleni sana and the family, Ngai amũrathime mũno. I remember kĩndũ ta 2 weeks ago, Mtume Chege arĩ online na ndungata ĩkĩaria ciugo nyingĩ, ngĩikia kĩndũ akiuga ũtungata wakwa ũtũre, na anga kwĩ mũndũ ũngĩkĩruma ũtungata ũrĩa Ngai arathimĩte. Koguo ũtungata nĩ gũtũra. And thank you so much Mr. Martin. God bless you. Ukaha Martin. Thank you. Hena mũthuri ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Kĩarie, twa request tu o ndagĩka ĩmwe ona ũgĩũka ũndũ nĩgetha rĩu njokerie Mtume. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Poleni the family. Mũthuri ũyũ ũhurũkĩte, he is a personal friend, ona kanitha nĩ moĩ ũguo. A very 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 close friend of mine. Ona family ĩno nĩ aratakwo mũno mũno mũno, tutinanjania ira. Ngwĩciria Sarah ndaumenyire mũrango kubwa mĩaka ya tene mũno, na cagĩoka Nairobi agĩtũkora. So the family is very close, na mũthuri ũyũ tũtũrĩte nake mũno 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 mũno, na rambirambi ciakwa na family nĩ imũkinyĩre, atũ hamwe na inyuĩ all through kinya hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũkarĩka. Thank you. Thank you. Ũndũ aingĩ mũ request nĩ atĩ twabanga mĩcemanio mwĩtĩkĩre tu kwĩyumĩria, tũgũthondeka WhatsApp group, twĩtĩkĩre o mũndũ o wothe kũnyitĩrĩra family ĩno, na o mũndũ wothe akinyĩrie mũrata, na o mũndũ wothe wĩna hinya na ũhoti ũngĩtũma igongona rĩrĩ gacĩre karibu nĩgetha tũthike baba itũ na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mtume Peter wa Gatanga, karibu nĩgetha ũrĩkĩrie wake. Asante. Thank you Martin. No tũhũrĩre Martin rũhĩ rwega tondũ wa gũtuonera ageni acio aitũ, na othe andũ aya me gũkũ nĩ njũĩ mũndũ angĩrwo agwete kaũndũ ka mzee no tũgwete. Githĩ tiguo? No nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na mĩcemanio mĩingĩ na ibada nyingĩ tũgũkorwo tũgĩka, no nĩgetha tũhingĩre rĩu ũhoro ũcio wĩ wothe, nĩ ngwenda gwĩtĩkĩria Reverend Mĩrũgĩ na mũtumia wake Ndagĩtarĩ moke marehe rambirambi ciao, nĩgetha rĩu ona kanitha yoe raini imenye atĩ rĩu mũndũ ũyũ nake anga nĩ akĩneneha kabisa, rĩu maũndũ mothe no nginya makĩrorwo. Kana nĩ atĩa? Ĩĩ tondũ rĩu ũrageria kuga haha ũgacoka ũkona raini ĩrathiĩ karehe mwena ũngĩ. So karibu sana Reverend. Asante sana Mtume. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithio mũno nĩ ũndũ wa Jesũ. Wenda mũndũ happy ageithanie twari ndagĩka ĩmwe.
Bwana asifiwe. Muriaga rushini. Rushini kani afternoon. Hivi tutire na maundu maingi. Tukakwira family joine na mheshimiwa Asage Wawiri. They are family friends and dear to us. And I say, kayora corona nyui hinda-inĩ rĩrĩ na mũgitĩre na mũcakae. Na what I want to say as a doctor, ndiendaga gũtiga haha. When people are mourning, allow them to mourn. Mahe ihinda rĩa kũmourn, arĩa mahotaga kũrĩra reke marĩre, arĩa makiraga magakira, arĩa mendaga gũthiĩ kũrĩa arata. Tiganai nao, mahoere Ngai na Ngai nĩekũrũgama na inyuĩ. Amen. Asante sana. Ndĩ na maũndũ maingĩ, ona niĩ nguga tũngĩte haha nĩ ũndũ wa family ĩno ya baba witũ, mambĩrĩirio nĩ mũheshimiwa na mũndũ gwĩtwo Chege na kĩmwana kĩngĩ kĩragĩkũra gĩtagwo Kibe, tondũ nĩ mũkĩũĩ na nĩkorwo na studio, andũ acio ndũndinaga nao. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũthuri ũyũ kana baba witũ, ndingĩigua atĩ ndimũĩ tondũ nĩtwĩrĩgĩte gũthiĩ kahinda pa Bishop Mwangi na Pastor Beth nĩ mũkũringana twĩrĩgĩte gũthiĩ na agĩtũhe kĩrathimo ta athĩnjĩri arĩa maragĩũkĩra. Na ngwĩciria he kiugo tũhunjĩtie mũno na mũtungata Ngai Mwangi Zakayo nĩwe ũhũthĩrĩte gũkĩhunjia mũno. Nĩwe watũheire kiugo kĩu, nĩwe kigogo wa kiugo kĩu atĩ hiũha gũtaha na hiũha gũtharĩkĩra na ihenya. Mũthuri ũcio nĩ atũhunjĩirie mũno. Nake Mwangi tondũ nake nĩ akĩhiũha gũtharĩkĩra nake agĩkĩarania mũno. Koguo nĩ baba mwega, ndĩmũhe pole arĩa matigĩtwo na twĩ hamwe mũno na tũkũrũgama na inyuĩ nginya mũico wa mahinda. Ngai witũ mũrathime mũno. May God bless you. Thank you Reverend, tumuhũrĩre rũhĩ. Asante. Na rĩu nĩ tondũ nĩ mũĩ ithuĩ mũtugo wa gĩthomo gitũ nĩ twendaga o kĩndũ twaigua tũgaikĩria kidogo, na nĩgetha nayo raini ĩgathiĩ itherete, wendo kũmũhoya rĩu rũgamai na igũrũ nĩgetha tũrute family, nĩgetha nake mũtungatĩri Timotheo atũnengere rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ wĩra ũyũ tũrutaga tũmĩrĩirie ngoro mũno, tũtongoretio nĩ kũmenya atĩ tũkaheo muoyo. Rekei tũine. Wĩra ũyũ tũrutaga tũmĩrĩirie ngoro mũno, itũkaheo muoyo. Musa
Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ ngwenda kũrehe mũtungatĩri Chege nĩgetha rĩu gũke haha gũtwĩkĩra introduction nini ya family and a little bit of history nĩgetha tũmune mwĩrĩ. Tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Tũgeithaniei Mwathani agocwo. Tagwo mũtungatĩri Chege na gũcaria kũrĩa Gĩthũrai. Atungatĩri othe arĩa mokĩte tũngoretio nĩ bishops aitũ arĩa mekuo, Bishop Mwangi, Mzee Willy na kanitha wothe wa JPC, aini na arata na andũ aitũ, of course the family. Kwenda kũmũintroduce the family, twambĩrĩirio nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ etagwo Ruth. Simama salimia watu, pigieni makofi. Ciana cia Ruth na ihenya onao mahũrĩre irũhĩ rwega. Joseph ni baba wa Kibe, pigieni makofi mazuri. Watoto wenye wamefika onao mahũrĩre irũhĩ rwega. Sara, mpigieni makofi mazuri. Watoto pigieni makofi. Eko Joshua, muhũrĩre irũhĩ rwega. Family, tuwapigie makofi mazuri. Rebecca, tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Ciana, tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Na rĩu naniĩ family na ciana tũrũmie rwega. Ũguo nĩguo tũhana mũciĩ, na nĩ tũrĩ na mũirĩtu ũmwe witũ ũtarĩ na ithuĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩa kĩwĩra, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho ta family nĩ tondũ wa gĩtĩo na gũtwenda na mĩaka ĩrĩa aratũhete mũciari ũcio nĩgetha tũikare nake. Kanitha nĩ ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene kuma hĩndĩ ĩrĩa twahurũkirie maitũ witũ, tondũ baba nĩ athire kanitha-inĩ na atanoka kanitha-inĩ nĩ atwarĩirie ta ciana, na tũkĩigua tũtikwenda kũmũgiria gũtungata. Mwathani agocwo, tondũ atwĩrire ndarĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kũhikania, ihinda rĩrĩa atigĩtie nĩ rĩa gũtungatĩra Ngai na ekwenda gwĩka ũguo e kanitha-inĩ. So kanitha wothe wa Bahati JPC nĩ mwĩkĩte wega, nĩ tondũ na inyuĩ mũtiagĩririe mũthee gũkorwo kũu na nĩ mũnyitĩrĩire kĩoneki kĩu o nginya ihinda rĩu Ngai arahete baba. Ageni arĩa mokire tũhũrĩre andũ a kanitha wa JPC rũhĩ rwega. Nĩ tũrĩ na mũirĩtu ũmwe ũhana sister itũ, tondũ kwa mĩaka ta 5 ũguo nĩ akoretwo na baba hakuhĩ mũno, kũmũrora, kũmũrugĩra, kũmũtangĩra, ona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ tũrakoragwo tũtarĩ hakuhĩ tũgakora atĩ mũndũ gwĩtwo Wangarĩ rũgama, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Tũgakora atĩ ona rĩrĩa tũtararĩ hakuhĩ Wangarĩ nĩ akoragwo atuĩkanĩtie na akanyitĩrĩra na akarora mũzee. Mĩario no ĩnyihe mũno thaa ici, no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wanyu na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mũthee tũkĩrerwo kuma tũrĩ anini tũtiũĩ history yake ya mũrimũ mũno, tondũ tũtiũĩ. Niĩ ndirikanaga rĩmwe ikoma rĩa mbere rĩa baba rĩarĩ 1996 nĩguo akomire thibitarĩ rĩa mbere, na ngwĩciria mũndũ ũrĩa wamũtwarire, tondũ atwarirwo unconscious, etagwo mwarimũ twamwĩtaga Wangire. Nĩ mahĩtanirie mũno Timotheo thutha ũcio nĩ tondũ wa gwĩkora akomete thibitarĩ, na rĩu atwĩraga kũu agĩire ndũgũ na mandagĩtarĩ na agĩcoka amũkagĩria kĩa hinya kũhoya thaa 9. Mwathani akumio.
tondu nĩ mũĩ mũthee nĩ mũndũ wa mahoya githĩ, no rĩu nĩ tũgũtĩa Ngai, so tũtiũĩ history nene, no gwa kahinda kanini nĩ arakorirwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ mũno, agathiĩ agathondekwo, agacoka mũciĩ, agathondekwo agacoka mũciĩ, agathondekwo agacoka mũciĩ until harĩa twamenyire ruo nĩ rwaingĩha mũno makĩria, na mũndũ gwĩtwo Sarah nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno mena nyina wa Shirũ, harĩa mamenyire ruo nĩ rwaingĩha mũno na ũteithio wa Wangarĩ na ithe wa Mũthoni na mũndũ gwĩtwo Mzee Willy, makĩmũtwara thibitarĩ na magĩetha alternative handũ ha outpatient, tukimenya ũrĩa angĩthondekwo hakuhĩ na mandagĩtarĩ. So na agĩgĩthiĩ thibitarĩ mũthenya wa Sunday ĩrĩa ĩngĩ yathirire, ũguo arakorirwo kũu kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe tu, na ũrigitani ũtiganĩte, na tũkuga atĩ ithuĩ tũrĩ andũ maharaharĩrĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ nĩ ndathiĩ ndamuona gĩtanda-inĩ mũthenya ũcio nĩ ndainũkire na ndiathire mũciĩ, ndathire kanitha-inĩ na ngĩhoya Ngai, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, na ngĩhoya Ngai, na ũtukũ ũcio gũgĩũka gũkĩa Ngai akĩnjarĩria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njĩra ĩrĩa aragĩrio nĩ Ngai nayo. Ngai akĩnjarĩria na ngĩthiĩ, mũtumia wakwa nĩwe nderire wa mbere, tondũ githĩ tiagĩkomete, ndainũka-rĩ ndathiĩ mũciĩ ngĩmwĩra kĩoneki kĩrĩa ndonire, ngĩmenya ataũra ũru, no niĩ ngĩgĩtaũra wega Karangũ, tondũ ndarotire Bishop Mwangi tuthiĩte Kenyatta tukaheo bill, na ndageria gũkinyĩra mandagĩtarĩ makĩnjĩra si tumekupatia bill, wekiria uende. Rĩu nyina Esi akĩhũra rũhĩ akiuga atĩ mũthee nĩ ekũinũka, ngĩmenya nĩ egũkĩinũka, na ndathingira Sarah, you remember, ngĩmũkora hau rũgongo ngĩmwĩra nĩ nyonire kĩrĩma kĩ handũ haraihu, ndiũĩ kana nĩ Peter nĩ ndakwĩrire, ngĩmwĩra nĩ nyonire kĩrĩma kĩ handũ haraihu kĩa white kĩnene mũno, kĩrigicĩirio wega nĩ candles ciakanaga kayero karĩa kakanaga kando. Rĩu kĩoneki-inĩ gĩakwa-rĩ ngĩkena mũno ndĩ kĩoneki-inĩ, Mwangi Zakayo, ngĩandimaya kũrora kĩrĩma-rĩ, ngĩona guoko, kĩnuthu gĩa gĩoko gĩkĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩirĩria kĩrĩma-inĩ kĩndorete ũguo, gĩkĩirĩria kĩrĩma-inĩ-rĩ, ngĩkena Mwangi Bishop wakwa atĩ nĩ ndona Ngai. Mũtiũĩ kĩroto ũrĩa gĩbunjo, ngĩambĩrĩria gũkena atĩ nĩ ndona Ngai, ngĩcoka ngĩririkana atĩrĩrĩ, Beni Gĩthae, atĩ mũndũ angĩona Ngai ndangĩtũra muoyo, no nginya eke atĩa, kĩoneki-inĩ ngĩringĩka, ndĩ kĩoneki-inĩ ngĩringĩka kĩoneki-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩanjũkĩririe nĩ ũthiũ wa baba, ũthiũ tu noguo ndonire, naguo ũgĩthiĩ ũthiũ ũcokete thutha ũguo ũkĩirĩria o karĩma-inĩ. Ndokĩra ngĩmenya nĩ ndaheo ũhoro, na ũhoro nĩ weka atĩa, Mwathani arogocwo. Ndathiĩ thibitarĩ, tũrathiaga kuo mũno na Sarah na Ruth na ciana citũ nĩ irutĩte wĩra wa gũthiĩ, he hĩndĩ Joshua athire, tondũ rĩu nĩ twagĩcenjanagia, Sarah agakinya tene na nĩ ũrutĩte wĩra mwega mwĩna nyina wa Shirũ na Wangarĩ. Sarah nĩwe arakinyaga tene na ithuĩ aya angĩ rĩu mũndũ akĩbarabaria kahora, Reverend Jacob, tũgathiĩ ũguo kahora. Hĩndĩ ĩmwe Sarah akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Joshua nĩ athiĩ, na athiĩ baba Yesu augire, na ndiũĩ kana Joshua nĩ aiguire, akĩra Sarah akiuga nĩ ndakena mũno nĩ Joshua gũka, na ũcio nĩwe ũkũnjohete, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Joshua yothe athiaga akoraga itha baba etoro kana no hĩndĩ arĩa na nĩ akoma. Rĩu ithuĩ nĩ tũramũmagĩrĩria mũno, tũkamwĩra ndarĩ kũndũ egũthiĩ, no nĩ Yesu anjĩrire hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩkia kũrota kĩroto kĩu ndathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, anjĩrire ndagũtigĩra Ngai na ũtigwo na wega na ũrore kanitha,
rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩtũgwĩka ũguo family ciana citũ twĩyũmĩrĩrie. Mũthee nĩarĩkĩtie wĩra, nĩaciarĩte njamba, agaciara andũ mena meciria mega, gatagatĩ-inĩ kanyu twĩyahunjia, kwĩna aini na o mũndũ na mĩhang'o yake. Ũrĩa baba arendete gũikarwo, twĩtĩkĩre gũikara ũguo, twĩtĩkĩre gũikara na wendo. Ngai amũrathime. Nĩnjũĩ Sara ndangĩhota kwaria gwa thaa ici, no nĩũrutĩte wĩra mwega, oro nawe Ngai akũrathime. Thank you. God bless you. Thank you. Tũmũgũrĩire wega. Sorry Rev, tiga gũthiĩ mũno. Sorry, reke ndirikananie kaũndũ kangĩ ndaririkanio nĩ Sara, atĩ nĩtũraririkanire Bishop Mugambi atĩ mũthenya ũrĩa baba aigĩrĩirwo moko kwarĩ mweri 16 wa kerĩ nĩguo aigĩrĩirwo moko, akĩingĩrio ngathĩ-inĩ ya Bishop, na no mũthenya oro ũcio wa 16 arahurũkire. So hakĩrĩ ona Ngai hau naho. Mwathani arogocwo. Thank you. God bless you. Thank you. Tũkĩmũhũrĩra iru rwa gũikara thĩ. Asante. Rĩu ithuĩ tũkĩiguĩte ũguo tũtiakĩigua maũndũ mothe. Ndigwĩciria rĩu twĩna ũndũ ũngĩ tũgwĩka. No nĩ atĩ Karangu nĩtũkambĩrĩria mĩcemanio itũ rũciũ harĩa Blue Springs. Ũmũthĩ nĩgetha twambe twĩtĩkĩrie family na kanitha mambe macemanie, nĩgetha tũgĩcemania tũkĩrĩ committee tukorwo tukimenya turacemania tugibanga mathiko me mari na meko kuringana na riboti ĩrĩa tukoheo nĩ family na kanitha, na nĩ njũĩ wona tauma haha no tũgũicemania nao nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega. So mũbĩa, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka, na no tũgũkũgwetete tũgũtanyite, na rĩu mau mangĩ nĩ tũgũgĩtaranĩria baadaye. Rĩu WhatsApp group mũbĩa nĩ gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũmenye. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ ngwenda gwĩtĩkĩria Bishop Jonah, tondũ arario nake mũrata wa mũthee ũke nĩgetha ũtũhoere tuone mwĩrĩ tũkwambĩrĩria kuonana atungatĩri na kanitha wa JPC, tũthiĩ tũrũmĩrĩrie ũguo na arata ũguo tũrĩrĩrie na family. Thank you. Mwathani Jesũ arogocwo. Njĩtagwo Jonah Njororo wa Kamau, na mũthee nĩ mũrata na ti hanini. Mwathani arogocwo. Harĩ o kiugo kĩmwe tu arandigire nakĩo, tondũ harĩa twarĩirie nake anjĩrire niĩ Jonah he mehia merĩ matangiaga. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ we macio Bishop Mwangi Zakayo macio ndatindaga agĩthiĩ mũtharaba-inĩ kwĩra Mwathani amũrekere. Kĩndũ gĩtagwo hypocrisy, ũhinga. Bishop macio nĩ manyu, nowe hau nĩ ararĩ, ona niĩ ndĩna desire. My brother, Ngai andeithie ndikanagĩe ũhinga thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ona niĩ ngaiguaga atĩrĩrĩ Timothy, no ndũgame mbere-inĩ ya Ngai njoe guoko gwakwa na igũrũ itarĩ na mehia mohinga marangia. Mwathani arogocwo. Kĩu kĩngĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha ndigakĩninĩre mbũgũ. Rũgamai na igũrũ. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ, no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua. Jehova Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, we niwe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na niwe mwambĩrĩria 'ria' na mũrĩkĩrĩria wa wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro citũ. Ngai witũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, we niwe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na niwe mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro citũ.
tugutia ritwa riaku na tugucokerie ngatho ni tondu wa gwitikira tugomane uguo tugomanite muthenya uyu witagwo wa umuthi. Nayo ndungata yaku Ngai we witũ rĩrĩa rĩothe ĩrarũgamaga mbere yaku arakwĩraga rĩu ũcũthĩrĩrie na wone ũngano ũyũ Mwathani, na niĩ noguo ndakũhoya rĩu ũcũthĩrĩrie na wone ũngano wa andũ aya Mwathani na ihinda rĩrĩ iritũ, tondũ nowe ũngĩhota gũtũhũthĩria mũrigo ũyũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Awa mwega na mũthingu Ngai we witũ, ihinda rĩrĩa tũgũkinyũkĩria nĩ ihinda iritũ kũrĩ ngoro citũ na meciria maitũ, no nĩ ndahoya hinya wa Roho Mũtheru ũharũrũke, geitha ũhe o ũmwe witũ hinya, nĩgetha tũgĩthiĩ kuona Ngai we witũ mwĩrĩ wa baba witũ Mwathani tũkorwo tũhetwo hinya nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Namo maũndũ maya tũkũmaneana moko-inĩ maku kĩambĩrĩria gwata kĩrĩkĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Martin gwĩciria no ũbange haha nĩgetha twambe tũthikĩrie Bishop Johana na mzee rĩu mambe maingĩre nĩgetha tũcoke ũguo nĩ memenya ũguo ndauga mbe mũingĩre nĩgetha mũcoke mũtũhe rũtha ũguo. Thank you.